Good morning, rushini rwega turacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni undu wa gutunyitithania na gutukorwo tugicemania haha. Ngwiraga hindi ciothe muoyo ni kiheo kuma kwi Ngai na ngikorwo ni wokira na ni urakorwo gituthikiriria tugacokia ngatho. Ni kireka ringi ria ukorwo tugithie thiini wa tunyitanire na mutungatiri migwi na nigetha tukorwo tukiaririria maundu maingi megie gukorwo mundu aikarite ehaririirie o tugithie na mbere nda gukorwo tugicakaya gikuo kia umwe witu Mutonyi Hugo wa Njeri uri urakorirwo kihuruka muthenya wa ira. Mbere ndaya ni gucokia ngatho na gukorwo ngikuririkania maundu maingi maria maragithie na mbere thini wa tafarira tondu maundu mothe no nginya makorwo magithie na mbere ngakuririkania uhoro wa Shambaland Agency Limited ati ni macokete na mururumo ngi Malindi Green Phase 3 riu yaha na ni marahoya andu igana rimwe gukorwo makigwatira eka na 50,000 tu iria ni tangatho kuri aria magurire phase 1 na phase 2 hiyo na ihenya mweke uyu utanathira na nigetha nawe ukorwo kigwatira eka na ciringi 50,000 kuria mwena wa Malindi Green Phase 3 na nigetha ukorwo kinyitanira na Shambaland Agency Limited bahurire thimu namba 0721 671762 kana 0707 996896 kana no ukorwo kimacerera kuria office-ini ciao kuria Arc Business Center bypass hakuhi na Kamaki second floor room number A11 na nigetha mukorwo mukiaririria maundu mau ukorwo gitie maratathi no kirwo gikirirwo mugundo ucio haria uri wega. Ni kireka ringi ria ukorwo tukiri na mutungatiri uhoro wa rucini ni twakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ine rakena ugiuka tukiarie kana tukirunga igiri niguo na pole sana gwe Kameme family na onawe pole sana tondu murakoragwo na Mutonyi akwi muno niguo na rira ndiroka guku ndiragikora ni mundu muingiranite muno na uraigwa ni ati ona family yake yothe nyambe ndimahe pole uria tugaga ni ati uria gukoragwo na awareness ya cancer kana HIV kana maundu maria mangi ithuĩ tũrĩ ta tungatĩri nĩ twĩraga andũ ũhoro wa gũikara makimenyaga atĩ gĩkuo na Mwathani nĩ atoririe gĩkuo kĩarĩ kĩũru mũno rĩrĩa Jesu Kristo atokĩte no rĩu hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu Kristo okire nĩ atweire hinya wa kũmenya atĩ nĩ gũkuagwo nawe nĩ akuire na akĩriũka thikũ ya gatatũ ũguo nĩ tũmenyaga atĩ ona arĩa akuo nĩ makariũka rĩngĩ hamwe na Ngai ũguo wega nĩ gwĩtĩkĩra na tuhe pole andu othe aria maiko matigitwo ni andu ao ni kuri maratigirwo ni mutino ni undu wa mutino wa ndege uronekire kuria bũrũri wa Ethiopia othe aria othe maiko ringi makigwa ruthiomi ruru poleni sana na reke itwetikire tondu uguo niguo kuhana tondu Petro augire atiriri thiini ibuku ria Petro ati ithuĩ tũrĩ ageni ona agendi ya githungu igwa we are sojourners and foreigners guku thi gutikorwo gwe gwitu sometimes andu ni kwenyitira menyitagira thino tari kwao ugakora tondu mundu ringi ni ahota gwaka ni ahota kugura ngari ni ahota kugia na kambuni ukenyitira thino no ukariganirwa atiri thino ndugutura so ni wega gwitikira ati ni gukuagwo ni wega gwitikira ati kwende ikinyaga mitino kuherethua kihunje ugite ati mutino ni ukoraga ciana cia Adamu aria ega ona aria oru uguo tiri mundu utaiko ni mutino na tikuga ati mundu rindia ko ni mutino tacio maragwira na ndege kana toguo Mutonyi agitutigire ati ni kuga ati no nginya mundu akorwo ati ni muru mutino ni ukoraga ciana cia Adamu na andu a Adamu ciana cia Adamu ni ikuaga no ciana cia Kristo ona cingikorwo ni mutino kana ikue ni imenyaga ati ni kuri guturwo ringi ni kuri gutura ringi uguo ndu bata muno muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV tugicakaya ni undu wa ciothe makuite tukirunga igire ihinda riri ni wega kumenya ati oro nawe kwi hindi ciaku igakorwo ikiario ringi utari kuo ugathie uhana atia na he muini wa rwimbo ugite atiriri ukahobanirio uhana atia no nyende kumenya atiriri mutungatiri thiini wa ibuku ria Ngai ni riugaga ati ni tuguikara miaka mingi niki gitumaga Mutonyi ndarakire munini ni arakire na tumiaka no gutire mundu ukoragwo agirire gukua niki gitumaga nginya ciana ikue tondu uhoro wa gikuo ri ni muhithe ni uhoro muhithe muno na otogwigwa ndauga ati Biblia ni riga ati mutino ni ukoraga ciana cia Adamu uguo ni kuga ni mundu oro wothe na nditariirie ni njiriku Bible ni yugite mundu no ikare muno no Ayubu kuhindi akinyire handu nginya akiririria gukua munini ona akiuria na no thome maandiko mau ndu akiuria kiuria thiini wa Bible mwiroreri wa Kameme TV thiini wa Job 3:11
Job 3:11 Job 3:11 kana Ayubu 3:11 iroiga wega muno ati teke tuigue uria Ayubu augite we akeririria nginya akeririria ndakwenda gukura tondu nginya arumire nginya muthenya ithuĩ uria tucerekagira birthday Ayubu ndacerekeire birthday yake kuma thutha wa mathina maria onire augire atiriri Ayubu 1:3 reke nyambe thome 3 igue nginya kiruma muthenya urora uria ndaciarirwo utuku uria maitu ohire nda ya kahii urwaga gukaririkanwo igue ithuĩ ni gucerekea tucerekagira birthday tarurira wina birthday nyona gukinwo keki ikarehwo andu makanyua soda na muthenya ucio urotuika nduma igue Ayubu uria arauga ni maundu maria onete Ngai aroriganirwo niguo araruma muthenya ona ndararuma mundu kana areke utherio warire urotuika muthenya wa kihana wa ndumanu urotura uhumbeirwo ni maitu no rwaga gukona riua utuku ucio maitu ohire nda riu ni atigana na muthenya uria aciarirwo auga aruma muthenya uria baba wao monanire mamu wao riu nona we athie nginya mbere auga utuku uria maitu ohire nda ri urohumbwo ni nduma uguo utuku ucio urogia na nduma ona ko kwari nduma urongererwo nduma uroga gwitwo uroga gutarwo matuko-ini ma mwaka ucio arahoya na arikorwo aneo kalenda korwo no control kalenda auga muthenya ucio eherio thiini wa kalenda ati ndugatarwo ni undu wa maundu maria onete maritu kuri maundu makoraga mundu nginya akeriria gukua no tuti advisaga mundu ati no wacemania na mathina no wacemania na moritu no wacemania na trauma na we geciria ringi urumirire ucio warikia gukua we advise people okomone akua reke ucio akua ucio reke akome ona mutigathenanie na roho wa mundu ucio ukuite wacha arare salama ona he muini wa rwimbo wa kanitha wa Kathoreki ugire ati reke akahuruke ucio ni guthia thiete na Ayubu eroria atiriri arauga muthenya ucio nari korwo weherio thiini wa mithenya iria ikiritwo thiini wa kalenda weherio completely akoria nginya aria moi kuruma muthenya kuri andu moi kuruma muthenya wa geci mangikurumira muthenya utinde na ndiro no tinde na mathina akoria aria moi guthathaia ndamathia iria itagwo revithiani marouruma iguria ethereire maundu ni undu wa mathina maria onete akauga njata ya kiroko ri irwaga kuruta utheri uria ukoragira muthenya ukagia na utheri akauga muthenya ucio urokorwo wi nduma yani ndari arahorera arauga uroeterera utheri na wage urwaga kuramuria maitho gugikia araruma muthenya aratueta ari ukiraga ta mundu tondu ndwahingire nda ya maitu ndigaciarwo arauga muthenya uyu tondu ni muthenya uria watumire nie njuke thi no nigetha njamanie na maruo maya njamanitie namo ri akauga na pain ena mauchungu umenye ni mundu utigitwo ni ciana ciake ciothe umenye ni mundu uraria atigitwo mutumia na mutumia uria atigirwo aramwira uroruma Ngai nowe akadivert handu akuruma Ngai akaruma muthenya na ni ahutherire uge muingi muno at least no tutigikira mundu arume muthenya uria kwanikite twiraga mundu itikira move on na gutiri kindu gia bata ta gwitikira uguo niguo kuri okorwo mundu ahurukite ni ahurukite agathi na mbere akaiga atiriri nari kurwo ndakwira 13 takatuthome 11 iya wakwa 11 niki kiagiririe ngue ndaciarwo niguo kuritie atiriri niki kigiragia mundu aikare no igua uyu waroria ati niki kiagiririe ngue ndaciarwo so in this life to nginya tu maundu maikare ora ithuĩ twendaga to nginya tugie mwana na kinyie miaka yokuru akinye miaka 100 to nginya cio tuiganane ona miti ya githaka ndaigananaga to nginya tukorwo twirevwe mwe in this life to nginya tukorwo tugikena muthu kuri marakena tondu magire twana ni kuri mararira tondu matigitwo ni andu ao nacio makuite ri no makenereirwo ro nao hindi iria mokire thino no mani atiriri maundu mau makoraga andu aria me thiini wa guku thi undu uria wa bata muno ni kumenya atiriri ni waciarirwo na ndukeririe kuruma muthenya ona ndukerume we mwene ona ndukarume Ngai na ndukarume mundu oro wothe tondu uyu aroiga maito anjigirire ciero-ini niki anyongithirie niki ara question nginya mamu wao korwo ariho aramuria niki getumire anyongithie aroiga niki getumire anjigirire ciero-ini uguo korwo ndongithirio ni angiakwire korwo ndaigirirwo ciero-ini arekio kiara-ini ni angiakwire na no kuri mana arekio na magakua na ari korwo ndakwire na arikorwo ni ndakwire riu ingikomete ngahuruka ingihurukite horeire tu hamwe na thamaki na nene aria meyakire ringi nyumba cia unene guku thi kana tu hamwe na atongoria aria maiyuritie nyumba cia thahabu na vetha na arikorwo ndathikirwo ndio kihuno iguo ria roiga na arikorwo ndathikirwo ndio kihuno kana mwana uria ukuaga
atari ona utheri kwa aria akuo andu aria aganu ni matigana na waganu wao na aria anogu ni magiaga na uhuruko. So fata wa gukua ni ate mo ni kuhuruka thino ukori ni mundu ukagira taru ithaa riria ukiria ni njui ni tene muno hindi ria mundu akua no gutire mundu kienda gukua gutinde gukira tene ringi gutinde ugathinania ringi gutinde mukagiana na radio ndiwe uturaga giago na radio no tutiraga mundu ehocia gikuini. We must face the life, the reality of life. No tugetikira riria mundu arikia gukua either kana huruke na miaka igana ukono utigitwo ni mwana toguo Daudi Ayubu aroria na rikora kwire mwana na rikora ni kuhuna hunire ciugo icio ciothe ni araciririria no mani ati maundu ni makoraga andu athino na nikio twiho nigetha tumiririe aria mena maundu mau na tumere there is still future and there is still life after no nyende kumenya atiriri riria twi rugendo-ini guku o muthenya mundu ndakoragwo akimenya na mutonyi agiuka ndaramenyaga ni gukua mundu angihariria atia kwihariria mundu angihariria atia gutiri mundu ukoragwo oi muthenya ona thaa ona gucoka kwa Mwathani Jesu Kristo mandiko maraiga oro nake mwene ni ahithitwo thirio na thirio Ngai arutaga wira na sometimes in secret na nigetha hote gwathana muno ri na koro mwathani ri kwi maundu atahotire kuhithuriria andu na thirie ria Ngai ahithirie andu ni giku that the secret ria Ngai nigetha nikio tumutamburaga nikio tucokaga hariwe tondu korwo ni ahumburie maundu mothe ri kana korwo ni tumenye for example ni ta mundu angikumenya muno kuri gitu angia ukuhe no kuri maundu mamwe angiaga kumenya akuhe gitio makiria tutamburaga Ngai sometimes no do a secret iria aruraga nacio. For example ona ta muthamaki wa bururi kuri maundu mutangi turehera guku thiini wa media houses akiuma bafu agikatia uguo kuri maundu tungimenya make muno tumuhe kumwe gitio kiria kimwagiriire. So oguo no guo nake Ngai undu uria utumaga twage kuona tumwitikie ni Ngai ni undu wa gikuo tondu gikuo ni giokire thiini wa thino agicoka kihitha ciana cia Adamu uguo itimenyaga sometimes riria ikuhovanirio ni mitino teo ni maundu ta mau na nikio we mwene atwirite na maandiko make matheru ni tubatie kumenya turi ageni ona agendi uguo niguo ibuku ria Petro rirauga ati ithuĩ turi ageni na agendi guku thino ungirikia kumenya uguo ri no agakwigwatira thino teri yaku ndungibicana na andu wira-ini toyu tondu namenya you are not permanent in this world. Even if you are president athamaki Ayubu akugaga nginya athamaki aria magurite migunda na magaka nyumba cia goro muno ni makomire na makihuruka uguo akina Idi Amin Dada andu aria metigiritwo muno they are very powerful akina Hitler akina aini mari avata muno metagwo Michael Jackson hindi ria akuire gutuikaga kambuni imwe ni cia ici cia kugugu kurora no wakua ni cia kwamire tondu mundu ni muti munene urari thiini wa thi wagwa ni mundu wikaine thiini wa thi ngima but ni agwa no gikuo gitiaga na Michael Jackson ugithoma profile yake ari na madagitari makumurora na kumurangira nigetha ndagacemanie na gikuo giki no mani ati nginya arikia gukua dagitari umwe wake atwarirwo igoti-ini atondu gwatuikire ni he maundu atanahota kumu-advise no mani ati gikuo gikoraga athamaki America aria makuite president from America ni makiriwa 40 uguo ni kuga atia ona methaini wa super power ona mena hinya muingi atia pop aria matongoragia mundu utongoragia andu aingi muno a region thiini wa thi in the world makuite makiria magana meri from kanitha wa Catholic kwambiririo 260 if I'm not wrong nio makoretwo matariho thiini wa thi uguo ni kuga atia ni gutuonereria atiriri even if you are leader even if you have money even if you are famous even if gikuo gingiuka gutire ndungihota gukirigiriria numa uria tukenaga ni atiriri gikuo giki kia mwiri gitikona thina uguo mundu abatie kwihariria wauma thiini wa gikuo giki ri gikuo gia keri nikio worst nikio Bible yugite kiu nikio kiuru muno tondu nikio kiragwo nikio guthie thiini wa Jehanamu na guthie thiini wa Jehanamu gitaragwo ni gikuo gitagacokerwo na ni gikuo gia gutura gitagwo eternal death uguo giki mwiri gitie na thina giki no giuke anytime na maandiko maraiga tugikara miaka 120 70 80 uria wina hinya so wakinya hau ri na toginya okinye tondu toginya Bible tondu yauga ati no ginya ati no 120 or 70 or 80 toginya okinye ningi marakua ginya magiciarwo ningi muno marakua makigia ciana ningi muno ciana irakua ciari yao makimagia so in this life
bata nĩ gũikara mũndũ aharĩrĩirie ta ũrĩa mũndũ aharagĩrĩria gwake mũciĩ tondũ nĩ kũroka mũgeni. So nake mũndũ abatiĩ gũikara aharĩrĩirie, no acererwo nĩ gĩkuũ, no acererwo Mwathani Jesu Kristo no acoke, anything can happen in this life. Biblia ĩroiga nginya thĩ ĩno yo nyene, ũguo tũmĩonaga kwĩ ndĩtakorwo ĩho. Ũngĩmenya ũguo nĩ wagakũmĩnyitĩra teri yaku. Kiugo nĩ gĩa gũtũharĩrĩria atĩrĩrĩ, ndũkenyitĩre thĩ ĩno teri yaku, ndũgaikare na muku na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ tarĩu korwo nĩ mũrahĩtanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Mũtonyi, ũngĩraigua wĩ guilty na ũngĩraigua wĩna thĩna mũingĩ mũno, but now you have pain tondũ nĩ ũruzĩte a friend, a colleague thĩinĩ wa wĩra. No wega nĩ gwĩtĩkĩra. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Wetĩkĩra nĩ ũmuvaga on na ũkahili. Rĩu mũndũ uma gũkũ rĩ athiaga kũ? Ta rĩu roho wa andũ arĩa mathiĩte wĩkũ? According to religions ngũrani, tondũ TV-inĩ tũkĩrĩ under many religions and many faiths itiganĩte, kũringana na wĩtĩkio wakwa ũrĩa njũĩ, na to nginya ũkorwo nĩguo wĩtĩkio wa mũndũ ũcio ũngĩ, njũĩ atĩ mũndũ arĩkia gũkua na ũrĩa thomete maandĩko, mwĩrĩ nĩguo ũcokaga tĩri-inĩ, naguo roho ũcokagĩrĩra Ngai. Roho wacokerera Ngai nĩguo Ngai agacoka ahũthĩre roho ũcio na mũndũ ũcio ũkomete aneo mwĩrĩ ũngĩ, Ngai acinyitithanie aneo mwĩrĩ ũngĩ, mwĩrĩ ũtarĩ wa kũbutha, that's the Bible, na mwĩrĩ ũcio nĩguo Ngai ruaga jaji kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio araikaraga. Angĩkorwo nĩ ũgwatĩire thĩno teri yaku, ũrekaga ũrĩa we ũkwenda tondũ thĩno nĩ yaku, ũrarũmagĩrĩra maũndũ marĩa we ũngĩenda, so wĩna judgment gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. So roho thiaga ũgeterera mũthenya ũcio mũnene ũrĩa Ngai aigĩte wa gũtuĩra andũ ake. That's according to my faith. No nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie maũndũ maingĩ na maũndũ ndingĩkĩbingana namo. Mehia marĩa moru mũno ũngĩkua namo nĩ marĩkũ? Wa mbere, mũndũ arĩkia gũkua ndũngiuga nĩ mwĩhia kana ti mwĩhia, tondũ hĩndĩ ĩyo arakua ndũngĩmenya maria na Ngai atĩa, na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũnjanji, ũhoro wa kũnjanji na Ngai nĩ kuuga atĩa rĩrĩa ũrakua? So hĩndĩ ĩrĩa tarĩu hĩndĩ ĩrĩa for example tarĩu ũkorwo ta andũ acio marakua thĩinĩ wa ndege rĩ, I think hĩndĩ ĩrĩa maramenyire nĩ megũthiĩ gũkua rĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ndege nĩ gũikũrũka ĩraikũrũka, nĩ wakĩmenya already nĩ wamenya how is 50-50. So already roho waku nĩ ũkwĩrĩte ndathiĩ gũkua, na wathiĩ thibitarĩ, tarĩu mũndũ athiaga thibitarĩ nĩ akorwo na ihinda rĩngĩ rĩa gwĩcokanĩrĩria he Ngai. Okorwo nĩ ndege ta ĩkinya thĩ, mũndũ nĩ akoragwo rĩngĩ ona umbũrĩte mehia make kana arĩtie na Ngai. Rĩu gwakinya nĩkĩo ũraigua hau here handũ rĩu mũndũ atangĩhota gũkinya, nĩ he mũhaka rĩu ũtangĩrũga, ũcio nĩ wa Ngai. Na nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie, andũ acio mathiaga nĩ mathiaga gũtũthaithanĩrĩra, kũrĩ metĩkĩtie ũguo and it's good kũringana na wĩtĩkio wa mũndũ. Ona nĩ kũrĩ metĩkĩtie kwanja arĩa mathiĩte marĩ thĩinĩ wa ndini ta atungatĩri arĩa moragirwo akina Stefano, andũ acio ũngĩhoya nao no iguo na ihenya mũno, na it's good according to imani ya mũndũ, tondũ ndiwega kũrana na imani ya mũndũ. No rĩhia rĩrĩa rĩũru mũno toguo kũrĩtie nĩ rĩhia rĩa blasphemy the Holy Spirit. Rĩu nĩrĩo rĩhia rĩrĩa rĩtuĩkĩte rĩtingĩoherwo thĩinĩ wa Bible, gwĩtua gũthaka na roho wa Ngai kana gwĩtua ta roho wa Ngai, kana kũruma roho wa Ngai. Roho wa Ngai no mehia maya mangĩ mothe gũtirĩ rĩhia Ngai atangĩrekera mũndũ. Ona ũngĩruma Jesu we mwene ndũrĩ problem, no akũrekere. Ona ũngĩruma Ngai, tondũ kũrĩ maruma nginya Ngai, ndarĩ thĩna, no akũrekere. No roho wake ũrĩa we mwene, tondũ nĩwe ũikaraga gũkũ thĩ, nĩwe ũthĩnĩkaga na ithuĩ gũkũ thĩ, nĩwe ũingĩraga thĩinĩ wa ngoro citũ, ũcio nowe tu, tondũ nĩwe twerirwo nowe tũgatigĩrwo. Ũngĩmũthakĩra kana ũmũrume kana ũmũhũthie kana ũtue tota mũĩ, that's the worst sin. Narĩo rĩhia rĩrĩa rĩngĩ no rĩrekanagĩrwo nĩ rĩa kwaga kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Rĩu nĩrĩo rĩu kwaga kũmenya nĩ kũrĩ Ngai. No ũngĩmenya nĩ kũrĩ Ngai, you move on and you move forward. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Bishop Migwe, agĩthiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria, o tũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Mũtonyi Hugo wa Njeri. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ ũkorwo ũkĩhũra thimũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nyũmba ya Mũtonyi na kũrĩ arata ake othe. Hũra thimũ namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria Bishop. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ nĩ gũthoma Bible thĩinĩ wa ibuku rĩa Job
na no wega ugie na hinya tondu Ngai niwe uheanaga na niwe ucokagira gutiri mundu ukaga thino ni undu wa kwenda kwa mundu na miaka ĩrĩa Ngai akoragwo aheanĩte ta rĩu mĩaka ĩrĩa ahete Mũtonyi nĩ mĩaka mĩingĩ mũno tondu no igua nĩ kũrĩ ciana ciagĩkuire igĩciarwo hĩndĩ ĩyo maciaragwo na Ayubu nĩ eriragĩria kaba angĩakuire hĩndĩ ĩyo ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 14 nĩ ibuku tũthomaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ mathiko-inĩ. Ayubu 14:1 ĩroiga mũndũ ũrĩa ũciaragwo nĩ mũtumia atũraga o ihinda inini. Sometimes nĩ ithuĩ tuona tũgũikara mũno tondu mũndũ nĩ akinyia rĩngĩ mĩaka 20 na ha nĩho twaragĩria andũ ethĩ nĩ wega mũndũ akamenyerera ndũgathakĩre ihinda rĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai rĩtikorwo rĩrĩ inene na mũndũ oro wothe nĩ wega kũmenya. Na Daudi hĩndĩ ĩmwe augire atĩ menyithia matukũ makwa na ũmenyithie ithirĩro rĩakwa. We aririe na Ngai akĩmwĩra menyithia ngakua rĩ. So nĩ amenyaga nĩ agakua ona akinya gũkua tondũ nĩ erĩte Ngai na twona ihinda nĩ tũgũthoma handũ hau ũrĩa erire mwena wake wĩtwo Suleiman thĩinĩ wa First Kings akĩmwĩra rĩu nĩ akinya ihinda rĩake rĩa gũkua na nĩ erĩte Ngai amũmenyithie. Ũguo we nĩ amenyaga nĩ agakua na nĩ amenyaga ihinda rĩrĩa agakua. So ĩkoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũciaragwo nĩ mũtumia atũraga ihinda inini. Ũguo angĩkorwo ũciarĩtwo nĩ mũtumia angĩkorwo nĩ ũkĩte thĩ ĩno nĩ wakuona mathĩna maingĩ. That's the Bible. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrokĩra ũgekora ũrĩ ona mathĩna ũgekora kwĩna maũndũ cemanĩtie namo is part of life. Gũtirĩ andũ Mwathani atwĩrire na nĩguo twĩraga andũ ona ũngĩgathiĩ harĩ andũ marakũhenia atĩ weka atĩ anga ndũgakua nĩ maheni anga maũndũ ta maya warũmĩrĩra mũndũ fulani anga nĩ ũgũtũra mũno mau nĩ maheni. No akwĩrie ũrũmĩrĩre Ngai we mwene tondũ nĩwe ũĩ matukũ maku. Akoiga atĩ nĩ wakuona mathĩna maingĩ na akũraga na akahoha o ta ihũa. Mũndũ akũraga agagĩra agakorwo mwega mũno akerirĩrio nĩ andũ no ahanaga ihũa ũrĩa wonaga ihũa rĩa comoka. Ihũa ũngĩrĩra atĩ hwaĩ-inĩ rĩrĩ rĩcinwo nĩ riũa rĩhoe rĩtingĩtĩkia. Ũngĩra mũndũ ũguo ũraria toguo niĩ ndĩraria kana torĩ ũratwĩrorera kameme-inĩ kwĩ hĩndĩ atakahota rĩngĩ kuona TV ta ĩyo no age gwĩtĩkia. But that's the word of God tondũ no ũyũ wandĩkire ndarĩ ho nĩ athire. Ũguo nĩ wega twĩrutage na maũndũ maya na tũgetĩkagĩra. No sometimes nĩ tũririkanaga rĩrĩa maũndũ maya matũkora. Ĩkoiga atĩ ahohaga akabuĩria o ta kĩruru. Kĩruru ũngĩkĩra riũa hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩthira nĩ kĩrĩthira oro nakĩo gũtangĩkorwo kwĩna rĩngĩ mweri kana ũtheri wa thitima. Kĩruru gĩkorwo kĩho nĩ ũndũ wa ũtheri. Ũguo ũtheri rĩrĩa wehera ona kĩruru no kwehera kĩeheraga. Na akoiga atĩ mũndũ ũcio nĩ akabuĩria o ta kĩruru. We Ngai rĩ mũndũ ta ũcio no ũmũrore. Akoria nĩ kĩũria mũndũ ta ũcio no ũcire nake. Aroria kĩũria mũndũ ta ũcio hana ta kĩruru rĩ mũndũ ta ũcio wa kũbuĩria rĩ no ũtinde ũkĩmũcirithia no ũtinde ũkĩmũrorera mahĩtia maingĩ. Ngai nĩ tũkoragwo thĩ ĩno na nĩ thĩna wĩ mathĩna nĩ thĩ mehia. Ũguo sometimes he knows well na nĩkĩo kire thĩ ĩno agĩcama ruo rwa thĩ ĩno akĩhũta akĩruma nginya mũkũyũ we mwene agĩcemania na moritũ ma thirikari etagio nginya igoti rĩa hekarũ atarĩ agatũmanaga. Ũguo nĩoĩ andũ nĩ magaga mbeca nĩoĩ mauchungu ma thĩ ĩno nĩoĩ mũndũ no ahũte arume mũndũ ũrĩa ũngĩ. So mathĩna mau mothe rĩ makoraga andũ marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno no ũma nĩ atĩrĩrĩ tũrĩ atoria. That's the word of God. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ atoria arĩa twĩhokete Ngai. We Ngai rĩ mũndũ ta ũcio no ũmũrore. Kĩu nĩ kĩũria. Mũndũ ta ũcio no ũcire nake ũratinda ũkĩmũcirithia arĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩkĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩhota kũruta kĩndũ gĩtheru kuma harĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtheru. Ũguo akauga mũndũ egũkũ thĩ no ũtinde agĩtuĩka mũndũ mũtheru. Gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ kĩngiuma gĩtheru kũrĩ harĩa hege gĩko. Thĩ ĩno gũtingiuma kĩndũ gĩtheru no gĩtheririo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ na nĩkĩo okire thĩ ĩno nĩgetha atũtherie. Gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhota hena gĩkĩro kĩgũthũko. Ithano matukũ ma mũndũ nĩ matare. Mũndũ nĩ atuĩrĩirwo matukũ. We count years no matukũ ma mũndũ matitaragwo na mĩaka mataragwo na thikũ iria mũndũ aikarĩte. Ũguo okorwo waikara mwaka ũmwe ũkamenya waikara 365 days waikara mĩaka ĩrĩ ũkiuga times 2 ũguo no ithuĩ tũgĩtaraga mĩaka no arauga matukũ. Ũguo matukũ nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtukũ woka wathira woka mũthenya matukũ mau makoragwo me matare. Nũĩ mũigana wa mĩaka yake ũmwĩkĩrĩire mĩhaka atangĩhota gũkĩra. Mũndũ wothe nĩ ekĩirwo mĩhaka. Tarĩu acio marathire na ndege Ngai we mwene nĩ aroĩ ona magĩakinya ndege-inĩ na makue bagi na meke atĩa nĩ aroĩ.
no ndangĩtĩkĩria mamenye korwo nĩ maramenyire matingĩaingĩrire ndege ĩyo but mĩtino nĩ ĩkoraga andũ bwana ũgwĩtwo Mũtonyi ona kiuma gwake mũciĩ na akĩka atĩ ndaroi maũndũ marĩa mekũmũkora njĩra-inĩ but Ngai we mwene nĩ aroi o ũrĩa ithuĩ na ithuĩ tũtoĩ rũciũ ũguo tũbatiĩ kwĩruta na ithuĩ tũtiũĩ rũciũ na ithuĩ tũtiũĩ na ona arĩa makomete matioĩ ihinda tau nĩ magakorwo makomete so nĩ wega gwĩtĩkĩra tondũ mũndũ he mĩhaka ĩrĩa atuĩrĩirwo ũguo okorwo wĩ governor okorwo wĩ senator okorwo wĩ women rep okorwo wĩ wĩra wothe ũrutaga ũrute no hinyie tondũ he hĩndĩ ũtagakorwo na chance ya kũruta wĩra ũcio. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ngakĩona andũ no marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya ithe wa Wambui agakiuga Be Strong Wangeci wa Kariuki tigai kũmũrĩrĩra rekei akahurũke. Maina wa Chege nĩ kĩeha kĩnene Wangeci twĩnakĩo na nĩ twĩyũmĩrĩirie Mũtonyi arohurũka ũhoro. Your jokes with Mũtonyi made me love the show. Nyumo wa Wangari Ngai oyaga kĩndũ kĩrĩa kĩega niĩ Mũtonyi ararĩ mũndũ wa bata mũno kũrĩ niĩ nginyagia ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndĩrendete kũhũthĩra thimũ ndiretĩkia nĩ mũthiũ nama rekei akahurũke nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zelifa Kĩarie. Poleni sana Wangeci na andũ othe. Ndenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria Bishop ũkorwo ũgĩtũhoera andũ a Kameme TV ũkorwo ũkĩhoera eroreria Kameme TV na ũkorwo ũkĩhoera family ya Mũtonyi. O rĩngĩ ngũcokera njuge pole gwĩ family gwĩ Kameme na andũ othe arĩa mararĩ arata Mũtonyi nĩ njũĩ nĩ ararũmagĩrĩra mũno ũndũire na mĩario ya Ũgĩkũyũ andũ othe mahutĩtio poleni sana reke ithuothe tũmenye ĩyo nĩyo njĩra ya andũ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka nĩguo twaigua kana mũtumia aikara matukũ manini makaiyũra mĩtangĩko no mĩtangĩko ĩno rĩ Ngai nĩ atũninagĩra Ngai na hinya na ithuothe reke itũmĩrĩrie na twĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ na ona arĩa angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai aromomĩrĩria reke itũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega na mũtugi we Ngai ũtũraga tene na tene we ũikaragĩra gĩtĩ kĩa ũnene na gũtirĩ mũndũ ũngĩkweheria gĩtĩ-inĩ kĩu gĩtikagĩrio kura we Ngai ũtũra kũrĩa kũrĩ ũtheri nĩ twagũtĩĩa Ngai we ũiguagĩra ciana cia kĩrĩndĩ tha ũgoka gũcirora Mwathani nĩ ndahoya Ngai ũtũrore nĩ twagũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa muoyo wa Mũtonyi Ngai wa Isiraeli we ũhurũkagia andũ aku ũromũhurũkia kwega na nĩ ndahoya Ngai nĩ ũndũ wa family yake nĩ njũĩ ena andũ ao Jehova Ngai ũromagiria maithori ũromomĩrĩria ũromahe hinya Mwathani nĩ ndahoya ũmaririkanage ũmamenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndahoya Ngai nĩ tondũ wa arĩa mararutaga wĩra nao Ngai wa Isiraeli maronanaga o mũthenya o rũcinĩ nĩ ndahoya Ngai ũmahe hinya ũmahe gwĩtĩkĩra na ũmahe kũũmĩrĩria na ũmahe gũthiĩ na mbere na nĩ ndahoya Mwathani wa Isiraeli Jehova Ngai ona ithenya rĩu atiga nĩ njũĩ Ngai we nĩ ũkũrĩyũria nĩ tondũ wĩra waku no nginya ũngĩthiĩ na mbere tondũ nĩ watũire gũkũ thĩ ĩno na ũkĩhe mũndũ wĩra wake wa kũruta na ihinda rĩake rĩakinya akehera ũgatwarithio nĩ mũndũ ũngĩ. Ona Daudi nĩ erire Suleiman thĩinĩ wa 1 Kings atĩ nĩ ekwehera na nĩ egũthiĩ na akĩmũtarĩria maũndũ marĩa egwĩka na akĩmwĩra ona aririkane andũ arĩa mateithirie Daudi hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũhũtu aingatĩtwo nĩ mũriũ Absalom mamũheire maaĩ na irio na akĩmera amaririkane. Mwathani nĩ ndahoya nayo Kameme nĩ tondũ nĩ irahete Mũtonyi wĩra wa kũruta ĩrotherema ĩrothiĩ na mbere Jehova Ngai ndĩkananyihanyihĩrwo othe mararutaga wĩra nao Mwathani momĩrĩrie na makĩria Wangeci ona mbũrũa makoragwo nake rũcinĩ ona timu yothe ya gũkũ rũcinĩ Jehova Ngai ndahoya mahe hinya no mahe kũũmĩrĩria reke metĩkĩre na ndĩramenya maũndũ mothe nĩ mĩbango yothe kũbangwo nĩ gũkinyanĩra tondũ we nĩ ũkinyanagĩria maũndũ nĩgetha nginya mwĩrĩ wake ũgakinya handũ ha kũhurũkio. Andũ othe no marakuire ndege-inĩ mena andũ ao na nĩ maiguaga rũthiomi rũrũ Ngai amwe nĩ matigĩtwo nginya nĩ ciana 5 na angĩ magatigwo nĩ andũ aingĩ Mwathani momĩrĩrie andũ othe matigĩtwo nĩ ciana arĩa me thibitarĩ mahonie no meke wega twagũthaitha twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru amen. Amen. Tugacokia ngatho mũno mũtungatĩri Bishop nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũka na nĩgetha gũtũũmĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra na Ngai wa muoyo kũrathime. Thengiũ mwĩroreri wa Kameme TV reke tũikarage twĩharĩirie hĩndĩ ciothe tondũ tũtiũĩ mathaa ndagĩka ĩrĩa tũkagĩrwo ona inyuĩ nake Mũtonyi aroma makwega kuraga rekei akahurũke